Rĩu ndikĩrĩ ũndũ ũngĩ wĩho no gũkĩgeria kũririkana twatigĩtie twakinyĩtie ha nĩguo tondũ nĩ ndakũrire ndĩna selective amnesia tere ya tea master nĩwe wangwatirie ngĩũka ndiarĩ ũũ na nĩ ĩgĩtwo nginya nĩ thirikari. Thirikari ĩna selective amnesia. Hau nĩ tũrĩ aingĩ ho. Mũrĩ aingĩ. Tũrĩ aingĩ ho akũrekia raini. Yes. Ndĩreciragia ũhoro wa mũndũ wa kuma mĩaka 25 yes nginya mĩaka 50 kĩmera gĩkĩ tũrĩ yes nĩ mũndũ gũkorwo difficulties yes thĩinĩ wa difficulties nyingĩ mũno yes na when this comes yes na ũnyite wega mũno tondũ ũhoro ũyũ nĩ ũkaũririkana wĩ wa mĩaka 70 yeah atĩ ihinda rĩrĩ rĩa mũndũ wa mĩaka 20 gũthiĩ ũguo nginya 50 55 nĩ megũkorwo marĩ andũ mena difficulties nyingĩ mũno right na gũtirĩ kĩndũ gĩgũkorwo gĩ kĩmeneku ta gũkũra. Wow. Tondũ gũkũra will be the cause of many deaths. Yes. More than sicknesses. Tondũ gũkũra kũrĩa nĩ kũrĩ mũndũ chance ya gũkĩra agethe. Yes. Then andũ arĩa maheanaga indo tene nĩ mathirire. Now give us a very few. Yes. Everybody anataka. Yes. Borrowers are many. Are many yeah. than givers. Suppliers are many yes. than arĩa megũsupplyĩrwo. So what will happen, he mathogothanio megũka maingĩ mũno. Andũ aya metagwo broker, yes. tondũ maburokaga makona gĩa kũrĩa. Rĩrĩa marĩkanio, ĩyo nĩ ngurubu ya andũ ta 30,000. Yes. Yainũka. Yeah, true, yes. Yainũka. Na yainũka tondũ ĩna moko ndĩkwaga ũndũ ũngĩ. Gwĩka. Wa gweterera wĩ ũrainũka. Yes. Tondũ nĩ tugaga wĩra wa Ngai ũngĩthira wa ngoma wĩho ũrutwo. Yes. Ũcio mũhingũre. Makaingĩra kuo. Makaingĩra kuo. Sanctity ya ũhiki yes. nĩ kĩndũ gĩkorwo gĩ gĩa tũhũ mũno. Mo ũrathi-inĩ wakwa. Yes. Hana ta mũndũ wetagwo Aritoto wa kũratha maũndũ marĩa magoka. Na ihinda rĩu nĩ rĩgakorwo rĩkĩritũhĩra everyone. Yes. Na tũraria ũhoro wa kuma rĩu gũthiĩ na mbere. Yes. That difficulties nĩ nyingĩ mũno thĩinĩ wa andũ. Na tũgĩthiĩ na mbere kwaria tondũ nĩ ndona mũndũ ũrĩa ũtaimaga itanoka ndokaga. Ndokaga. Rĩu nĩ akinya. Ĩ rĩrĩa ndenda kũnyita mwaki. Rĩu nake nĩ hĩndĩ oka. Yes. I will be contacting my lawyers. In regards to Dan Wainaina, as we come back. Yes. Na hau niho tũranjĩrĩria. Thank you. He, oka Dan Wainaina. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ. Rita rĩrĩ tũraugire tũkumĩra na indo ithatũ. Bible kana Koran kuringana na dini yaku, maĩ, cuba ya maĩ na mask. Na andũ acio maratũrehera nguzi mamenye atĩrĩrĩ, ti atĩ tũmwĩtigĩra twamwĩtigĩra, ona ithuĩ no tũmũhote, no ũrĩa tũrenda peaceful demonstrations. Watu kuuliwa sababu ya TikTok ama uliandika Twitter ama uliandika Facebook sio haki, na hiyo si maneno inafaa kuendelea. Gũtingĩtuĩka ũrahũra mũkenya mwenzako na nĩ kũhinyĩrĩrio tũrahihinywo biũ. You have to understand, use your common sense by the way, goons. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba. Nyitanĩrai na maabitha borithi kana mũthinĩkanie bũrũri President Ruto gũtetera maabitha acio na thirikari nĩ ĩranyũrũria ihoto cia Kenya. Athikabu a Gatoreki rĩu nĩ mararamĩte. Gĩceceni nĩ gĩa Kameme, mohoro nĩ ma thaa 7 cia mĩaraho. Rĩtwa njĩtagwo Dan Wainaina. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto arauga bũrũri nĩ ũkũrũgama na maabitha borithi hamwe na maabitha a honge ingĩ iria ihang'anagia na ũtungata ũkonainie na ũgitĩri wa bũrũri. Akĩaria hĩndĩ ya gũcemania na timu ya kĩrabu kĩa mũbira wa magũrũ Kenya Police FC ĩrĩa ĩrahotanire ligi ya mũbira wa magũrũ gũkũ bũrũri-inĩ FKF, President William Ruto augĩte thirikari nĩ ĩgũthingatithia mabataro mothe ma maabitha borithi nĩguo marũngĩrĩrie ũtungata wao ona makĩria. I will continue to make sure that every security officer, every person who puts their lives on the line for our nation so that our families can be safe, so that our properties can be safe, and so that our nation can be safe, I will make sure that this nation stands by them and supports them. And I say this without fear of any contradiction, because without peace and security, without stability, we don't have a nation. It is just as simple as that. And as Kenyans, we must be clear on how we go and where we go and how we get where we want to get. I must say this as president, that without peace, without security, without stability, we don't have a nation. The people who put their lives on the line to make sure that our families are safe, that our properties and nation is safe and stable, are our security agencies. As they put their lives on the line, we as a nation will support them. President William Ruto athiĩte na mbere kuga rũhonge rwa borithi nĩ rũkũranĩtwo ngathĩ-inĩ ya kĩmabũrũri na nĩkĩo rwamũrirwo kũgacĩrithia ũgitĩri bũrũri-inĩ wa Haiti. I am very proud of what our policemen and women have done in Haiti, for example. Kenya was chosen amongst many nations because we have a professional police service that works within the law, that operates within the parameters of the requirement of human rights, and to make sure that our nation is managed in a manner that respects the law, but makes sure that we are a stable, progressive, and democratic nation. So to IG and your team, you have my support 100%. Nake minista wa ũgitĩri wa bũrũri Kipchumba Murkomen arauga bũrũri-inĩ wa Kenya nokuo mũingĩ ũhũthagĩrĩria mĩtaratara ya kĩũgitĩri. In UK, for example, if any person just tweeted or posted a post on any social media to say they will be visiting Buckingham Palace, or they will go to 10 Downing Street, or they will be going to Parliament, Your Excellency, nobody will wait for them to come to the street. They will be picked from their own houses and they will be charged. If a citizen of America, in any state, however far from the Washington, D.C. is, was to write in their social media that let us go and invade White House, Your Excellency, the Secret Service would pick them from their homes. It is only in Kenya where a citizen will say they will invade Parliament, they will invade the judiciary, they will visit State House, and they still walk scot-free, not charged. And even when they are taken to court, Your Excellency, they will be released on, and they are told you can just go home for free. Kenyans need to appreciate that it is important to have the discipline that these men and women have. It's important to protect your nation, and there is nothing so good than living in a country that is so peaceful. Atongoria acio marĩtie ũguo ona thengia ya rũhonge rwa borithi gũkuruhanio na njũragano cia kiundutho gũcũngĩrĩria nguraro imwe iria cia gũtũra ona ciĩko cia ũnyitani mĩgwate gũkũ bũrũri-inĩ. Na mũingĩ wa kũrĩa Kĩbĩbĩri Nyandarua marenda rũhonge rwa gũthuthuria mũrutĩre wa wĩra wa maabitha borithi IPOA gũkũrana ũma wĩgiĩ gĩkuũ kĩa mũndũrũme ũmwe na nĩ gĩkuũ kĩrĩa kĩrahanĩkire cero ceceni-inĩ ya borithi mũthenya wa ira ithaa rĩmwe tu thutha wake gũikio ngono nĩ maabitha borithi mwena wa Tulasha Nyandarua. Rĩu bamĩrĩ mũingĩ ona atongoria mwena ũcio nĩ mekĩrĩire nganja gĩkuũ kĩu na kĩrĩa kũringana na maabitha borithi mũndũrũme ũcio areitire na cati yake ecurĩtie na konji ya mũrango wa cero. Mũiri ũcio rĩu ũigĩtwo mocarĩ-inĩ ya injinia kũrĩa Kĩnangobu kũrĩa tũhũngagĩrwo mohoro nĩ mwandĩki witũ Jimmy wa Muthoni. Kuringana na riboti ya maobitha a borithi yugite Simon Thumbi araikirio ngono mathaa-inĩ ma thaa 5:30 muthenya wa ira na thutha wa ithaa rĩmwe arĩ ceceni-inĩ ya borithi ya Turasha nĩguo arakorirwo eitĩte na cati yake ecurĩtie gacui-inĩ ka mũrango ũndũ ũrĩa wĩkĩrĩirwo nganja nĩ andũ a bamĩrĩ yake ũndũ ũmwe na atongoria mwena ũyũ. Arĩa tũrerwo eitĩire rĩ kuburi-inĩ nĩ handũ ha buti tũmarume kũhutĩtie thimiti rĩu ũndũ ũcio wĩna kĩriga. Nĩ ngwenda kũria president wa bũrũri ũyũ atĩ nĩ nginya a scale down na onie rũhonge rwa borithi to be responsible and accountable for these deaths. Reke at the level of IG amete na amere ma scale down nginya o kũrĩa kĩanda kwĩ OCPD nginya kwĩ OCS atĩ station ĩno kuonekana ũndũ, let somebody be responsible tondũ these are too many deaths. We are losing our children in a very high rate. Maobitha borithi maraikĩtie Thumbi ngono arĩ mũrĩu no gũtiramenyekana ũrĩa arakorirwo akĩita ithaa rĩmwe tu arĩ ceceni ĩno ya borithi. Mũmbunge wa gũkũ Gĩbĩbĩri Wanjikũ wa Mũhĩa akiuga no mũhaka ũtuĩria mbara nginya ũkorwo ũgĩtabanio. Ndikwenda ihenya rĩa gũteng'eria mwĩrĩ ũcio gwĩkwo postmortem rũciũ kĩroko. Nyina wa mwana ũyũ ena mĩaka ta 80. Ũcio ti mũndũ ũngĩhota kũhang'ania na maũndũ ma thibitarĩ. Nĩ mũgweterera nĩ ngwenda kũrũgamia postmortem timu ĩyo, twethe mũthuri ũmwe wa itũra kana mwanake, ona obici yakwa ta mũmbunge wa Kĩbĩbĩri ĩkorwo ho, atĩ herwo mwanake ũcio nĩ kwĩita, toguo arerwo nĩ kwĩita, herwo ũguo nĩ tũkũhota gwĩtĩkĩra na ngoro citũ ihorere. Akorwo ti kwĩita nĩ tũkũhota kũbuata kĩhoto kĩa mwanake ũcio. Oho Wanjikũ augĩte nĩ ũndũ wĩ kĩeha kuona maobitha a borithi magĩrĩire nĩ gũkorwo makĩgitĩra mũingĩ, no thikũ ici andũ marakorwo magĩkua marĩ moko-inĩ ma borithi. The least tũngĩhe mũkenya nĩ security. Ona inflation na economy na maũndũ mothe mangĩthũka, health care nĩ ĩthũkĩte, gĩthomo nĩ gĩthũkĩte, bara citũ tũtirarĩkia, maũndũ mau mothe mũkenya no akirĩrĩrie, no the least mũndũ angĩrĩgĩrĩra gwĩ thirikari nĩ ũgitĩri. Gũkũ nĩ kaũntĩ ya Nyandarũa, niĩ njĩtagwo Jimmy wa Muthoni. Haya, kanjũ ya athikabu a kanitha wa Gatoreki rĩu nĩ kũmithĩtie thirikari ya President William Ruto nĩ gũthiĩ na mbere kũnyũrũria Kenya arĩa mathiĩte na mbere kũrũĩrĩra ihoto cia arĩa moragirwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mumo wa rika rĩa Gen Z ihinda ta rĩrĩ mwaka mũhĩtũku. Makĩaria na andĩki a mohoro gũkũ Nairobi, atungatĩri acio magĩtongorio nĩ mũthikabu wa kanitha wa Gatoreki Archdiocese ya Nyĩrĩ Anthony Muheria nĩ makũmithĩtie ũnyitanĩri wa thirikari na mbatoni ya nyanake harĩ gũthararia mĩrũrũngano. A society that instills fear in its youth for simply speaking out is a society walking away from justice. Our young people are not enemies of the state. They are citizens with valid concerns who should be heard and supported in building a better future for all. Young people, we appeal to you to avoid any violent encounters during your protests and instead demonstrate your maturity. We call on the security agents to ensure we do not have a repeat of the protected goons who brought violence in the recent protests. How can goons work together with the police? We demand justice for all those murdered and those shot, and conviction of all the perpetrators. Athikabu acio marĩtie rĩrĩ mbeũ njĩthĩ mathagathagĩte mĩrũrũngano ya kũririkana mbeũ njĩthĩ arunao arĩa mathinĩkanirio hĩndĩ ya mĩrũrũngano ta ĩyo mwaka mũhĩtũku. Rather than nurturing constructive youth participation, some state agencies have chosen to suppress it. We have witnessed the harassment, abduction, and in some cases, killing of young people whose only offense was raising their voice for accountability and justice. These incidents have left families in mourning and communities in a state of fear. These tragedies, on the other hand, should not be exploited by political operators to gain mileage, gathering around the mourners of victims only to deliver personal advertisements while offering no relief or solutions. Na mũthia, thirikari ya bũrũri wa Ngeretha kana United Kingdom na mabũrũri a mabũrũri 11 rĩu nĩ mahinyĩrĩirie arũrũngani magatabania mĩrũrũngano ya thayũ ĩrĩa ĩrarĩirio mũthĩ wa rũciũ ĩrĩa ya kĩririkano kĩa ngahĩha iria cieyumĩririe mwaka mũhĩtũku hĩndĩ ya kũregana na mũtaratara wa watho wa kĩgĩna. Ningĩ rũhonge rwa ũcirithania rũrendwo rũrũmanĩrĩre na maabitha a borithi arĩa makagarara watho wa kwaga kũhũthĩra hinya mũkĩrũku, kwaga kwĩhumba matonyo mao ma kĩwĩra ona kana kũhũthĩrwo kwa ngengi iria ikoretwo igĩthagathagia arũrũngani. Macio nĩmo marĩ thĩinĩ ĩrĩa ĩrĩ ya mohoro. Mohoro mangĩ ũkũmamũkĩra ciarĩkia kwĩhanda wega thaa 8 cia mĩaraho. Ĩtagwo Dan Wainaina. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayũ ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Wakinya thaa 4 mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka mũingĩ, Jumatatũ nginya Gatano nĩ ithaa rĩa gũcanjamũka. Mũthoni wa Kĩrũmba aka Baby Tubes. Karibu sana mitambo-inĩ. Na ningetwo Gathemba mwenyewe, Mũtaikinya, Mũtaikinya Kingpin himself, himself. Canjamũka mwago mũtheri nĩ ithaa rĩa cai na tea master ũkĩreherwo nĩ Canjamũka. Alipoamka kwa ndoto, yes, na kurudi duniani, akarudi roho ikarudi kwa mwili, yes, akasahau kukuja Kameme, akaenda wapi? Yugoslavia. Canjamũka Jumatatũ nginya Gatano mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka mũingĩ. Kameme FM. Wa Kamau Ũyũ. Rĩu nĩ iria rĩrauma hota maĩ. Eni. O kahinda kanini ũkaihũria ndoo. Kuma ndamenya ũhoro wa Katomin maziwa kuma kwa Osho Chemical, maũndũ makwa mothe nĩ nyue. Ndeto ĩ hau na ningĩ thengia wa Katomin maziwa ya ng'ombe cia iria, ningĩ twĩna Katomin Stocklick ya tũcaũ, ng'ondu na mbũri nĩ ũndũ wa kĩguni harĩ mahiũ maku, magakũra na ũgima mwega wa mwĩrĩ na makongerera kiro. Ndũkariganĩrwo nĩ Kato Lamba Blocks ya gũcũnwo nĩ mahiũ rĩrĩa menda. Kato Lamba Stock yũkaga na rangi mũtune kana white na ĩthondeketwo na ũtaaramu wa igũrũ ũũ atĩ mahiũ marĩiguaga cama hau hau kanua-inĩ. Wa Kamau nĩ wathomithia biũ. Rĩu nĩ niĩ na Ketomin maziwa na Keto Lamba Block. Ĩni, nĩ gĩa kũu. Nĩ gũthiĩ rĩu. Indo ici njega kũrĩ mahiũ ciumĩte Osho Chemical. Osho Chemical, tunakuwa na wewe. Wa Muthoni. Yo, hundi gũkũ. Ingĩra wa Mwangi. Ĩ, no ngima ũrĩrĩra. Na atĩrĩrĩ, nĩ ũgeretie mũtu ũyũ wa ngima ũretwo Spencer Premium? Haiya, aca, ũcio nĩ ũrĩkũ ningĩ? Ĩ, ndagĩkũrehera ũũgerie. Na wona warĩ ũyũ, ma ndũkagerie ũngĩ, ũrĩinaga o rũrũ. Penzi Spencer, uko wapi? Utamu wako wa kipekee. Ichokoza nikubonde. Ladha yako wacha tu katamu. Spencer na nyeupe. Spencer yapatikana kote nchini, bei yake is the best. Spencer. Spencer, tulete familia pamoja. Hihi nĩ weriragĩria gũthomera kothi cia ũrigitani ta nursing, medical laboratory, trauma medicine na ingĩ nyingĩ? Cukuru wa Nairobi Women's Hospital College nĩ maragwĩtĩra gĩthomo gĩa gĩkĩro kĩa igũrũ harĩ kothi cia ũrigitani. Kũmenya maingĩ, ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Kayũ ka Mũingĩ igana rĩmwe gaturumo ĩmwe. Kayũ ka Mũingĩ igana rĩmwe gaturumo ĩmwe nako gatigagia. Kameme FM. Kayũ ka Mũingĩ. Kameme FM. Hihi no wende gũtuĩka ndereba mũkinyanĩru? Ũka Jordan Driving School ũrĩa wĩhotanĩire gũkũ bũrũri-inĩ, ũbundithio ũtuĩke ndereba njorua. Wĩyandĩkithio ũmũthĩ honge-inĩ citũ Thika Town, Goigwa, Keno, Wĩteithie, Makongeni, Kĩganjo na Kamakis. No tũrabundithia irathi cia refresh cia ũtereba na kambiuta na bei bacĩrĩre. Tũhũrĩre thimũ ũmũthĩ 0707 595676 kana ũtũcerere campus-inĩ itũ Jordan Towers Elimu Center kana Aliza Plaza, Kwame Nkrumah Street, Thika Town. Nĩguo gũtuĩka ngũthi, wĩbundithie na njorua. Jordan Driving School, the number one driving school in Kenya. Ihinda rĩa gwĩciria harĩa ũngĩgũra mburoti handũ ciringi yaku ĩgũkorwo na umithio ti rĩngĩ nĩ rĩrĩ. Dhahabu Land Limited makoretwo magĩkwenderia mĩgũnda kũndũ kwĩna value, na rĩu nĩ matumũrĩte Zani Phase 5 kũrĩa Malindi. Mburoti iria ciũkĩte na all prime amenities nĩ ndagĩka 30 kuma Malindi Town, o hau ritho na Iniũrũ kuma Malindi Airport. Mũgũnda ũyũ no ũkuhĩrĩirie Global X Solar Project na Weru Technical Center. Dhahabu Land Limited magĩkũngũĩra mĩaka 8 magakũnengereria mũgũnda ũyũ na cash offer ya ciringi 70,000 peke yake, na oho nĩ marakũhe mweke wa kũrĩha na mĩeri 6 ũkarĩha 120,000. Cera wabici cia Dhahabu Ruiru Greek Towers kana ũhũre thimũ 0707 177 177. Nĩ thaa 7 na ndagĩka 17. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ thabuni wa Sawa Soap. Sawa Soap nĩ thabuni ũthondeketwo na gĩkĩro kĩa igũrũ gũtigĩrĩra atĩ ngothi yaku nĩ ya wenda. Thabuni wa Sawa Soap nĩ thabuni wendetwo mũno nĩ families na ũthondeketwo gũtigĩrĩra atĩ nĩ wakenia o mũndũ o wothe. Hingo ciothe rĩrĩa ũrethamba, tũmĩra thabuni wa Sawa Soap tondũ mena flavors itiganĩte kuma biscuit, zeste orange, strawberry o nginya bubble gum. Reke rĩrĩa rĩothe ũrethamba na Sawa Soap ĩgakoragwo nĩ kahinda gaku kega ga gwĩkenera. Right. Thank you so much. Good afternoon. Thaa 7 na ndagĩka 18 tuthiĩte wega. Magesha chop chop chop. Na niĩ njĩtagwo Baby Top. Yes, na nĩgetwo Chef Gathemba the tea master. Very good, very good and very nice. Tũgĩcokereria harĩa mageca-inĩ tondũ ndikwenda kũrenga, ndĩrenda gũkorwo ndĩkĩtie na mbiru ciakwa cia mũtu wa ngima nĩ wa Spencer. Wathiĩ nduka-inĩ o yothe hakuhĩ nawe, Ona handũ tũthiaga tũgathĩnjĩrwo ngũrwe mũgũnda-inĩ kwa Martin wa raw material. Mũtu nĩ Spencer. Yes. Hau nĩ twetĩkanĩria mũtu wa ngima nĩ Spencer. Tũthiaga ũguo ngona ta ataranyita wega. Mũtu nĩ wa Spencer. Kĩrĩa arĩruga bata akorwo hena ngima nĩ ya mũtu wa Spencer. Very good. Namo maguta ma ngari nĩ ma Shell. We wĩna nduthi. Shell. Long distance drivers. Shell fuel save. Matatu. Shell fuel save. Ngari cia thukuru. Shell fuel save. Tukutuku taxi. Shell fuel save. Very good. Wona watua kũnyua maguta ngari icio ciothe baby T agweta ũkaingĩra thĩinĩ wa kĩnyuĩro kĩa maguta gĩa Shell, ũgekĩra Shell fuel save. Either wĩ wa dithuru kana wĩ wa betũrũ, nĩ Shell fuel save. Na ĩthondeketwo ĩkagĩra makĩria atĩ wĩ gwĩkĩra full tank nĩ ĩrakũhe 15 extra kilometers. Fantastic. Ndũkanyue maguta kũndũ o guothe. Ingĩra kĩnyuĩro kĩu kĩ hau next gĩa Shell petrol station. Ũhoro makĩria ingĩra rũrenda-inĩ www.shell.co.ke. Fantastic. Tuhe namba cia kũrĩa gwa St Bridget Hospital nĩ ũndũ wa pregnancy fair mũthenya wa Saturday. Yes, marenda gũtigĩrĩra we nĩ wekinyia kũu nĩ gũgakorwo na maũndũ maingĩ mũno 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 magathiĩ na mbere nginya SHA registration, photoshoot ũhũrwo, gift hampers na ranji yothe ĩgakorwo ĩkĩrũgamĩrĩrwo nĩ St Bridget Hospital. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũra 0729 111103, 0729 111103 waranĩrie na thibitarĩ wa St Bridget Hospital, Kiambu Town. Njuguna nĩkĩ wethikĩra ũũ? Waciũrika ndĩrakĩmenya ng'ombe ici ciakwa nĩkĩ ciĩkĩte citiraruta iria ona kĩ. Atĩrĩrĩ ngũrie, ũciheaga cumbĩ ũrĩkũ? Kareke nyone. Haha nĩho thĩna waku ũrĩ. Rĩu one cumbĩ ũrĩkũ we nawe. Wagaga kũgũra cumbĩ wa Vital maziwa nĩkĩ? Na nĩguo ũteithagia ng'ombe cikongerera iria, cigetia nduma na ihenya, cigetiria mĩrimũ ĩyo na ikanyoroka. Ĩ ti mbeca kwaga ngagũraga o macumbĩ marĩa ndakorerera. Reke ngwĩre, niĩ kuma ndamenya thiri ya cumbĩ wa Vital, ndaugire ndigate mbeca ciakwa rĩngĩ ngĩgũra macumbĩ matarĩ na kũrĩa marĩ. Tũmĩra cumbĩ wa Vital Animal Health ũgacĩrithia ũrĩmi wa ng'ombe ciaku cia iria. Cumbĩ wa Vital wonekaga nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe. Ũhoro makĩria ingĩra rũrenda-inĩ www.vital.co.ke kana ũhũre 0791 610 000. Thirikari ya Kiambu County ĩtongoretio nĩ His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi nĩ ĩkwenda kũmenyithia ene ngũndũ na mburoti arĩa matarĩhĩire marĩhi ma tĩri atĩ nĩ ĩraheana 100% waiver harĩ ndoco ya marĩhi marĩa matarĩ marĩhe. Waiver ĩno nĩ nyongerera matukũ o nginyagia tarĩki 30 mweri ũyũ. Marĩhi maku nĩ mekũhotithia thirikari ya Kiambu gũkinyanĩria motungata kũrĩ mũingĩ ta irathi cia ECDE 312 iria ndĩkie, mathibitarĩ ma level 4 6 na level 3 26, ndawa na macini cia thibitarĩ, matawa ma sola, mabarabara na mbeũ cia kũhanda. Kũrĩha cerera mũthubarĩ kũrĩa ng'ũndũ yaku ĩrĩ na maratathi maku na rithiti ya mũico kũrĩha. Kũheo waiver no nginya mũndũ arĩkie kũrĩhĩra ng'ũndũ kĩgĩna kĩrĩa atarĩhĩire ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa waiver. Marĩhi nĩ kũrĩ Cooperative Bank Kiambu account 011 037 154 35001. Dr. Kimani Wamatangi, making Kiambu great again. Nĩ thaa 7 na ndagĩka 22. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ bengi ya I&M. I&M Bank marakwĩra rĩu atĩ kũiga mũthithũ nĩ kũhũthĩtio. I&M Bank nĩ marakwĩra ũhingũre Fikisha Goals account ĩragũteithia gũkũria mbeca ciaku o ciringi na ihinda rĩayo na ĩkegĩra na 8% interest. Ambĩrĩria kũiga mũthithũ ũmũthĩ kũgerera OTG app. I&M Bank ni sare kabisa. Kameme, kameme, kayo kamoige. Kameme, kayo kamoige. Kameme, kameme, kayo kamoige. Kameme, kameme, kayo kamoige. Thank you so much. Gũkũ nĩ gwa Kameme kayo kamoige ciendete wega thaa 7 na ndagĩka 23 nĩ tũgũkorwo twĩna ndagĩka njega o cia gũtwara wega harĩa tũkwanjĩrĩria na ũhoro wa level of madness. 7 na ndagĩka 23. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Jordan College of Technology. Ĩ hihi nĩ wĩriragĩria gũtuĩka ngũthi harĩ kothi cia ũrigitani? Wĩyandĩkithie Jordan College of Medical and Health Sciences ũrĩa nĩ rũhonge rwa Jordan College of Technology Thika, thukuru ũrĩa wĩhoketwo nĩ andĩkani thĩ yothe. Tuthomithagia perioperative theatre technology, orthopedic and trauma medicine, certified nursing assistant kana caregiver, medical engineering, science laboratory, health records, nutrition, Dental surgery assistance, healthcare support, community health, optical technology na ingĩ nyingĩ. Nĩ tũnyitanĩire na mathibitarĩ nĩ ũndũ wa mĩeke ya rotations, attachment na mawĩra. Twĩna macini cia kĩrĩu rabu-inĩ citũ nĩgetha tũhote kũruta arutwo akinyanĩru. Kwĩyandĩkithia thĩinĩ wa July intake no hũre thimũ o SMS kana o WhatsApp 0723 111 999 kana ũtũcerere campus-inĩ itũ njerũ Jordan Towers, Thika Town, Jordan College of Technology, the leading TVET and medical institution in Kenya. Right, thank you so much. Nĩ twacokereria thaa 7 na ndagĩka 24. Good afternoon, tũgĩcanjamũka na niĩ njĩtagwo Baby Top. Yes, na nigetwo Chef Gathemba the Tea Master. Sasa tunakukumbusha pale tulikuwa kwa level of madness. Students, are we together? Yes, we are together, teacher. Oh, wait, prefect. The prefect. Yes, monitor. Eno athikĩrĩria nĩ mendaga gũtua atĩ twarĩha mbiru atĩ rĩu nĩ mariganĩrwo nĩ kĩũndũ kĩu. Ĩĩ, atĩ rĩu matirandirikana kĩrĩa tũkwaragĩrĩria. Nao nĩ magĩte selective amnesia. Ona ngwĩciria me level of madness. Very good. Nĩ twacokereria mũthikabu wakwa. Yes. Karibu karibu sana once again, you're so welcome. Na tũgĩtirie tũkũingĩraga harĩa ha level of madness. Ngeithi nĩ nyingĩ mũno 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 mũno. Ngwĩtĩkĩra kwaga gũkũgeithia njuge ma crash wote njuge kĩ general ngeithi nĩ nyingĩ na nĩ tũthiĩte wega. Wa dental. Yes. Thank. Nĩ mara dental nĩyo igũrũ. Maraiga turudisheni haraka haraka. Ona mũndũ gwĩtwo Ken wa DC. Ken wa DC ndigũkuoera thimũ na nĩ ũramenya nĩ ũranjetha. Aranjĩra atĩ hizi bills ziekwe kwa TikTok. Atazisikiza. No na we mwĩna Sweet Master. Mũthenya ũmwe mũgakonyorerwo haha thĩ nĩ andũ. Mbara haha thĩ. Hamwe kumagio nĩ security nginya mũgatigwo maumĩra harĩa mukagerera ya borithi ya Central nĩ wa mbiru. Mwakũra mũkora ya Central mũngĩhota korwo maingĩra iborithi ndere Ũkai haha. Ici maroiga atĩ Muthoni one term no ũmenye ona ĩna ndagĩka 23 na news nĩ yathoma ndagĩka 14. Maticonsideraga news. Aca. Maroiga atĩ nĩ mbiru nyanjiri mbiru thaa 7. Harĩa wambĩrĩria mbiru hau nĩho iboko iharagĩrio na no ũrĩthondekwo. Mwĩna Sweet Master mũgathondekwo nyahunyu mũndũ thate kahe kaba ũhoro 29 mũtikaigananio na iria mwathani ahũrirwo. 30. Inyuĩ mũnyihĩrio. Aya nĩ andũ ega. He mũirĩtu kũrĩa thiaga salon. Yes. Na salonist wakwa. Anastasia ũrĩa ahingũrĩtie ritho. Etagwo Pauline. Nĩ aranjĩrire ngũgeithie mũno. Nĩ ndagĩrĩka Pauline. Rĩu aranjokerera maita matatũ. Nĩkĩ mwana ũyũ arakũhikia? Ciana ici cia thukũ ũyũ nĩ itiramaka. Atĩ aragũkũrĩra ritho ũguo atĩ ndũkageithanie. Atĩ ndikageithanie nĩ salonist. Ti gũthiĩ meheretie athuri. Marathiĩ meheretie athuri na mationera ciana ici gĩa kũrĩa. I tell you. Nĩ ndagĩrĩka mũno Paulina. Nĩ akũgeithia. Koragwo harĩa Membley. Yes. Na nĩ kĩnyũthi mwega na wa gũthondeka ndwara. Thank you. Rĩu na mũndũ ũrĩa wa ngui nĩ wacoka rĩngĩ. Ĩraneti mũndũ ũgwĩtwo Kamau. Ndagĩtarĩ. Arauga atĩ ndagĩtarĩ. Auga atĩ ũguo nĩguo no nginya ũgũrere ngui. Grace wa kũrĩa Dallas arĩa mĩtambo-inĩ na nĩ aranegena still. Tabarĩra nĩ yambĩrĩirie ĩcereirwo na bado no matangatho atĩ no bado akoranda. Rĩu nĩ ndĩrona andũ aingĩ na haha tondũ ndanja kũmatambũra rĩ ndikũhota kũrĩkia mwago ũyũ. Right. Nĩgetha tũcĩe arĩa nini twagweta na arĩa tũkũhota kũgweta inyuĩ thiĩ na mbere na kwandĩka. We will see you the last few minutes. Oh yes. Now tũkwaragia hĩndĩ ĩrĩa maũndũ moka rĩ mathũka level of madness yaingĩra. Rĩ nĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ ta rĩu I don't know how to put it. Niĩ nĩ ndĩ thĩna ũmwe ingĩtĩra nginya kanitha like 2 3 Sundays. Yes. Ndoka Sunday ĩngĩ nĩ ndigagwo nĩngĩaga na difficulties cia kũflow cia gũ catch up. Rĩu na rĩu haha ndĩona thĩna wa gũ catch up, worry not. Simply because I have too much in my head that I want to talk. Yes. Rĩu ngũthiĩ ngĩmarainaga. Nĩ twaririe atĩ nature ndĩngĩhingana. Nature ũngĩmĩamũrania ĩngĩhingana no ĩkosi manyua metagwo mathingithia na epicenter ya gĩthingithia ĩrehagwo nĩ rĩera to maĩ makoragwo maiyũrĩte na maĩ mena oxygen rĩrĩa hagĩa na thĩna wa mwatũka na choro rĩ maraihanĩrĩria ũguo harĩa marĩcoka macokaga na force na magutha maĩ ũguo rĩ nĩ mathiaga kũndũ kũnene mũno. I want you to copy this and copy it so seriously. I repeat, sweet master. Maĩ makoragwo maiyũire marahĩte iria-inĩ na maĩ nĩ makĩrĩ oxygen rĩrĩa kwagĩa mwatũka na kũu rungu rwa iria rĩ maĩ mathiaga na kũu mwatũka-inĩ no makinya harĩa mwatũka wathirĩra rĩ na uma rĩngĩ mwatũka wĩna wariĩ wa mita cigana ũna harĩa maĩ maya macokagĩra rĩ nĩgetha maingate air ĩno ĩingĩrie tondũ gũtirĩ hingo rĩgakorwo tarĩ air a boss vacuum. Wana rĩoka vacuum ĩno no nginya ĩihũrie. It is nature. It's a command of God. Na nĩho ngwĩria it is nature gũtũrania nawe kwaria nawe. It's natural kũrĩa na kũciara na kũhika. Ti mũndũ ũragũthurĩra ũhikĩte kwahikĩtio no. It is nature. Nĩ ya command this must hit. Tondũ nĩ hagĩa ihiga rĩehera harĩa rĩkoragwo na ihiga rĩrĩ nĩ rĩakinyĩrĩra rĩamerio na thĩ maĩ mora magĩcoka makoragwo harĩa makũiyũire nĩ rĩera rĩho koguo makĩboci rĩera rĩrĩa kiro iria ikoragwo ho nĩ kiro ngiri nyingĩ rĩrĩa matindĩkana ũguo marũgaga igũrũ nginya mita 500 ona hakuhĩ mita 1000 na kuma na hau makanjia kũ make movement beyond the levels of the sea. Nĩkĩo iguaga atĩ kũndũ kwahũrwo nĩ gĩthingithia ta rĩu iria rĩa Mombatha no rĩgĩe na kĩndũ kĩu tũrũ kĩrĩ tũkinyĩra haha ume haja Kameme ũkore maĩ na maumire Mombatha na gĩthia na thibindi ĩiganaine na ũritũ ũrĩa ũgũthanire. Now let's come to the life. Nĩ maica nĩ mageca tũrĩ nĩ mageca tũracaria kũrĩa magecagĩra nĩ niĩ nawe nĩ twendana no tũkĩendana the copy work the when we are writing we write footnotes. Wĩra wa moko ndwarorirwo wega tondũ tũtiambire kũrora mũno na nĩ kĩndũ kĩhithanu mũno. Wa mbere ũhoro wa kũhika na ũhikie mũtumia mwega kana mũthuri mwega, I would say myself as a psychologist mo spiritualist ũrĩa ũkaga haha ze nĩ angĩatwĩra maandĩko ũrĩa maugaga thĩinĩ wa thimo tĩ mũhiki mwega auma kwĩ Ngai tĩ mĩgũnda na magai iheanagwo nĩ ithe no mũtumia mwega aumaga kwa Ngai. That is very true. No tuge nĩguo aumaga kwa Ngai agakĩgĩa we no haha akiuma kwa Ngai rĩ ndangĩrehwo nĩ Ngai ũtekwenda atĩ wĩ toro na ũraire wĩra ta rĩu mũndũ ta Gathemba ena ciake ici mwĩrĩ ena ciake ici mwĩrĩ acoka akoma atĩ na mũhiki ereheirwo nĩ Ngai. Icio nĩcio twĩtaga stories za jaba kana medicals. Nĩ nginya ũrĩhingũria maitho wĩrorere wone mwega wone mũndũrũme ũheiti ĩrĩa wendaga wone mũndũrũme mũthaka ũrĩa wendaga maũndũ mau mambe magũkach. Wakachwo rĩ already nĩ mwahutia nature nĩ mwatampa na nature nĩ mwaharũka in the nature. Tũrĩa mĩraika ĩrĩa ĩthire ya tampa na nature yagucirio nĩ nature. Rĩu haha nĩ wagucio mwanyitana na mũndũ na mwanyitana mwahĩmbanĩria already nĩ mwaingatĩrĩra rĩ haha koguo rĩrĩa rĩothe mũrĩthiaga na mũgũtũrania you'll be an enemy of nature. And that's why death is cruel. Tondũ nĩkĩo wonaga andũ makĩrĩra mathiko-inĩ makĩgaragaria tondũ hinya ũrĩa ũratũraga haha nĩ harokire mũrimũ ũratindĩka mwendwa waku kana mũciari waku ũramũtindĩka beyond harĩa nature ĩngĩhota kũrũgama ĩratindĩka kana kau ĩratindĩka mũndũ ĩratindĩka mũndũ uma na mũtwe mwega mawĩra ararĩ namo mbeca ararĩ nacio mũthuri ararĩ nake handũ aratĩagwo and then then when this force come it comes heavily and it is always hidden and very many few or very few many I don't know very few or very many very many or very few mangĩhota ku understand maũndũ maya ndĩrakwĩra tondũ ona niĩ ngĩkwĩra haha ũhoro ũyũ rĩ ndiũĩ ona niĩ gũtuĩria maũndũ tondũ nĩ njĩtĩkĩrĩkĩte nĩ Ngai gũgĩtuĩka mũthikabu na ngetĩkĩrĩka nĩ Ngai gũthomaga mabuku na ibuku rĩa Ayubu 8 rĩkanjĩtĩkĩria njũragia athuri arĩa akũrũ to Bible tu njũragia athuri arĩa akũrũ maũndũ ma matukũ ma tene kũu ndiaragia marĩa mothe me Bible-inĩ ona ngĩrora nĩ niĩ ndikoragwo na Bible Oh, yes. nĩ inyuĩ mũkoragwo nayo na kũu Ĩĩ. tondũ niĩ nĩ nduragia kĩrĩra kũrĩ athuri a tene Ĩĩ. ngamenya gwathiaga atĩa mũtumia ateagwo atĩa mũtumia ũciarĩire gwaku rĩ athiaga atĩa na ciana ciana itigagwo naũ ciana nĩ ciaũ no mũmaraya mũtumia na mũndũrũme no maraya he hĩndĩ ndĩrabotete nyamũ ĩyo kanitha Yes. ndĩrauga moe igũrũ arĩa metĩkĩtie mũtumia nĩwe mũmaraya Ĩĩ. arũme maroya moko Aca, Atĩ- nĩ atĩ athuri. atumia othe nĩo prostitutes ndĩrauga haya arĩa othe maugĩte atumia nĩo maraya arũme nĩo maraya atumia othe maroya moko Stacy ndĩroya. Ĩĩ, maroya moko tondũ rĩu ndĩrathomete handũ handĩkĩtwo atĩ mũtumia ũcio arĩ wa mũka wa maraya Ĩĩ. ngĩmera harauga arĩ mũka wa maraya Yes. nĩa maraya arĩ mũka wa nũ andũ othe marauga nĩ arũme rĩu ndĩrauga kĩanĩrĩrwo Yes. as many as for the similar feeling say aye othe marauga harũme harakirwo Ĩĩ. tondũ tũrauga na mwena wa atumia say nĩ nĩ hakuhĩ makũre kanitha mabati atumia othe magete nĩ nginya mokĩraga na itĩ ũngĩona andũ ta acio marokĩra kĩmumu gĩa kanitha ta ũcio wothe tĩ kuonania arũme tiega rĩ nĩ ũkũmenya nature nĩ matindĩkangĩte Yes. ũtũũro nĩ ũmatindĩkangĩte na nature Yes. nĩyo ĩtũmaga tũ live Yes. and when you exit from the realm ya rĩera rĩ Yes. kũrĩa rĩera rĩtakoragwo rĩ you surely die Wow. ona arĩa mathiaga marima na gũkũ thĩ Thungu. They have to die Yes. no thire na kĩndũ arĩa mandaivaga gũthiĩ kũgĩra ngari iria igoga na gũkũ mairia-inĩ ũkiuga mũndũ ũcio e mita ngiri magana Mathiaga na matatũ oxygen. Ĩĩ, ena nathiĩ mita 300,000 thĩ na akũra ũmũthĩ mũkona na Saturday ena rĩera rĩ mũigana arĩa mambataga gũthiĩ kwegereithia mũthuri ũyũ ikaraga kwa mweri Ena rĩera. ena rĩera Right. Rĩera rĩu rĩ rĩera ritũ rĩngĩthũka na ta rĩu ũkĩroraga caitani ũmwe caitani ũmwe thũire mũno Yes. Mona na ndikũmũgweta nũ no nĩ mũndũ mũru mũcaitani ũcio ũkũnyita indo agathondekania tũkemiko e handũ studio Yes. agathondeka tũkemiko acoka akarekereria nyoni Yeah. tũkanjia gũka ithuothe ũgekorwo atĩ kaba ũtigande wĩa no ũkabe maniũrũ gũtirorogwo kaba ũthiĩ rĩitheri no iniũrũ kunũka nginya mũthigari akuona hakuri kuna suruali hapana akuuliza wapi Kuna mask wapi barakoa Na ti Ngai. Iya, ĩ. Level of madness. Ona ũngĩthiĩ magũrũ no ibiũ no wĩna barakoa Ndũtirĩ mũndũ ũrakũria. Hatirĩ mũndũ ũrakũria na mũrimũ ũyũ ũrahumbĩrwo kanua ndũrahumbĩrwo na gũkũ gũkĩ guothe rĩ Yes. mĩkingo nĩ twanakĩmenya kũrĩa ĩgeraga rĩ nĩ tũĩ njĩra ciayo rĩ na nĩ tũhũranĩte onayo kĩa ihinda we no tũmĩhepete kĩ kĩ mũrimũ ĩtarĩ serious tikĩhepete ũguo ũria mancaimo na kĩgia Esther ũrie ĩona citimanca mũria na kata tũhũranĩte na kĩo ũguo ũkĩhitha Ũgakumĩrĩra. Ĩĩ, ũgakumĩrĩra ũgĩkahĩtũka ũkona ĩĩ ai ũcoka kũgua ũkamba kwĩthi kwa mũbĩa akũhake maĩ ma baraka ona baba ona mũrata witũ nawe SK Mũhũ. ona ndakũmenya bata nĩ ũingĩrĩte ona ndũraria na ũrĩa wĩ karani ũrauria batha ekuo batha agakuona hau haka maĩ ma baraka baba haka maĩ ma baraka agĩũkĩra athimũ ona ndũrauga nĩkĩ Atĩ Stacy karĩkũ? testise kariko mũndũ makũria kariko karĩa kameme karĩa kawa kĩrumba kau to gatirĩ ho hai icio nĩ tũciakũria na gagĩthikirwo iyo nĩkĩ garekire ona ngĩrĩ ndanyua mũnyuĩre tũranyuire tũkiuma mathiko kwao nawe hĩndĩ ũkirĩte ũguo ate ũkaria tũmaranyua Kararwarĩte kũ? Nĩkĩ kũrĩrirwo rũgano rũrathomirwo ũndũ karĩrio atĩ nĩ gatoririo nĩ mwĩrĩ kũ ũtukũ wa kambĩte gakoma Kenyatta gacoka gakĩhona gakĩinũka gagĩtwarwo Kĩnjabi gakĩrwara gakĩheo rũtha gĩcoka rĩu karakuĩrĩire kwa Mathĩa. Karatwarirwo kwa Mathia. Gĩkĩ gĩakoraga. Kwa Mathia nĩ Nazarethi. Nĩ accident kagĩte. Hihi. Maraiga mũrimũ nĩ ũrĩkũ? Kanjirie na gũkorora, gũkorora. Gĩthiĩ gathirĩte mwena wa na thutha, thirĩte gũthara. Kĩu nĩ Saimo kĩratarĩria. Saimo. Nĩ Saimo nĩ gĩthuri kĩũru mũno kĩu. Saimo no ngũtarĩria rĩu akwĩra, ũcio rĩ. Na twamuona tuonire tarĩ Ngai ũratharia. Tondũ nginya nguo iria ekĩrĩte hanaga tarĩ handũ hairige. Closed for innovation. Closed for innovation. Na nĩaratigĩte list. Anjĩtie gũthira na thutha. Ĩĩ ambĩtie gũthira na thutha. Gũtharia area ya Kenha. Harĩa hothe Ken haina interest. Nĩ kwĩ mathutha makwa macamũkĩte ũguo build harĩa Ken haitĩkĩrĩtie. Ĩkagwo ũguo makagwo ũguo. Demolish. Demolish. Man Saimo akona. Hĩndĩ ĩyo kũu tũtũire kuo. Tũtũire kuo. Ngai ũrĩa wĩ igũrũ tu. Nĩ Ngai ũgirĩtie gĩcohia hurũke. Aya. No nĩkĩ surely nĩkĩ kĩmũgiaga? Ũ. Inyuĩ. Twĩ nau. Mwĩna athuri arĩa angĩ. Nĩ kĩrĩa mũkoragwo nakĩo. Aina kamba. Mũngĩohorania nakĩo gĩtware rĩ, tũtingĩkonana na inyuĩ. Mũngĩamũrania kĩndũ kĩu gĩtware kĩo kĩenyewe, tũtingĩkonana na inyuĩ ori, ori, ori. We don't need you. We don't need you. Simba hiyo kitu. Reka horia kameme gaka. Horia, horia. Martin. Martin wa Janet horia kameme gaka. Nĩ nĩntonogie. Ũngĩũria atĩa atĩa? Ũngĩũria ũguo atĩa? Atĩ nĩkĩ gĩkĩ mwendaga? Nĩkĩ ũratũria ũguo na nĩwona nginya ũhiki ũtwarĩtwo nginya kanitha nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩu? Na ithe wa mũirĩtu ũkoragwo anyitĩte mwarĩ amũneane e mũrakaru mũno tondũ ithe wa mũirĩtu hingo ciothe makoragwo marĩ arakaru. Ndĩ researchist mũgĩ ndarĩkia kũmatuĩria rĩ nĩ kũ imagine ciĩko iria ĩkĩte nyina nĩcio mwarĩ athi gwĩkwo magerio marĩa ageretie nyina nĩcio mwarĩ athi kũgerio na kũmwananga rĩu nĩ kũmũneana gĩthiĩ maitũ ũkamũria nĩ wamũneana biũ mũthee ahikio ni nĩ wamũrathima kaĩ ngũgĩũkaga itarĩ na kĩrathimo ũkona gathuri kĩu nĩ kanyita mwaki kũria kĩũria kĩngĩ nĩ gegũkũgũtha na wĩ batha gatigana nako anyitire mwaki ĩĩ ũkoria nyina nyina ng'ania wĩ mũkenu ĩĩ nĩ wakenera mwarĩ guo kũgĩa ũikaro ĩĩ ndĩ mũkenu mũno mũtungatĩri na wamũhe nĩgetha ndĩmũnyitithanie na mũndũrũme ũyũ ĩĩ nĩ ndakũhe mũnyitithanie nyanji kũnyitithanio ũthiĩ ũtuĩke ũrĩa ngwenetio acio nĩ aciari gũkena tondũ nao nĩ moĩ kĩndũ gĩkoragwo na arũme kĩrĩ ũndũ gĩkaga tiga nĩ kũnyarara gũtũnyarara ta rori ya takataka no no ithuĩ tũrĩkua gĩko na nĩ inyuĩ mũkuĩte kĩrathimo ciana mũkaruta kũ nĩ ithuĩ tũkorwo tũkuĩte rori ĩyo no rĩu rori cia takataka ti nyende ona ĩrutaga wĩra mwega mũno ona ndĩkorwo na matawa mbere kana thutha ndĩnyitagwo rĩu wĩra ũrĩa ĩrutaga nĩ mwega mũno rĩu nĩho tũkoragwo reke ngwĩre rĩu ũhoro ũcio nĩwe makirie njamba ĩrĩa biũ rĩenda ĩraina karũmbo karĩa getagwo machachari ĩĩ machachari ĩrona ndĩ mũboeku ndona na magego ĩrauga thũ anabu kuna kaukweli Trezeni msmart akikamkwa mao Rĩu rĩ inyuĩ nĩ mũkũhurũka twĩre imagine he thirwa rĩakwa ĩ kwa bundi atũtiga mathiko makenia ndona warĩra ndagĩthũra gĩgũtiga rĩu rĩ ngũkwĩraga maũndũ mau rĩ mothe makontrolagwo nĩ nature sometimes it makes you cry yes tondũ gravity rĩ ĩrĩ o rĩera-inĩ na nĩ ĩkuaga weight yes ya rĩera ũguo gravity nĩ ĩkomandaga what is happening yes. He handũ ũngĩũmbũka na igũrũ wake gũgacoka na he handũ ũngĩrũga na igũrũ ũreme ũgerie gũthiĩ ũgue nĩ yarega ũritũ ũcio ndũngĩcoka na ĩngĩ no ĩthiĩ na ĩthiĩ. That's the reason why Pilots aya matwarithagia ndege, they drive in a very very high speed. Very high speed. Tondũ thibindi nini kĩnyamũ kĩu nĩ Gĩkũharagana. Gĩkũharagana. Koguo ndege ĩthiaga kilomita 1,100 per mi- per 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 ki- per kilometer. Per kilometer, yes. 1,100 per kilometer. Na kũrĩa- na nĩ ũgĩkora ndereba ĩngĩ nĩ Gen Z. Ĩramĩmbũrithia nginya mairo 1,000, kwanja nĩ mairo 1,200. Rĩmwe nĩ ũroraga hau, warora speed ũkũhinga maitho na ũkanjia kwĩra Ngai nĩ mwayo-inĩ waku ũnyamũkĩre. Mwanake nĩ ongereire speed. Mwanake ongereire na nĩ ĩronania haha, nacoka kamwĩra atĩ ladies and gentlemen, nĩ tũgũgĩikũrũka hanini, na hau mũrakĩikũrũka atĩ mũrorĩra marima atĩ kwĩna turbulences. Ladies and gentlemen, Turbulences. yeah, ladies and gentlemen, we have turbulences and we go down 1000 miles. Akaharũrũkia Akanjia nyamũ. kũharũrũka, akaharũrũka, agacoka akauga nĩ kwagĩra, nĩ mwacoka, akaigua ndĩ mahihia kona horia matawa nĩ areke andũ mahurũke. Hĩndĩ ĩyo kũhoretio tawa nowe wiki wĩ wĩra o ũrĩa ngĩciria gwĩka, nyitagĩrĩra mahoya makwa ũũ. Nyitĩrĩre mahoya ma mũthuri ũcio, tondũ that is how life is. For you to penetrate thĩinĩ wa air na thĩinĩ wa nature nĩ haritũ mũno. You need some speed. You need some articulation. You need some calculation. Articulation nĩ gũtara. Gũtara. Gũcora. Nĩ gũcora. Na kũrora. He ũndũ ũngenagia mũno, nyendete niĩ, tondũ niĩ ũngĩngora gwakwa, niĩ ndũkangora ngĩona kĩndũ kĩngĩ. Aca. Nyonaga maũndũ ma ndege na nyamũ. Na nyamũ, ona nyamũ tirangenia mũno thikũ ciina mĩtugo mĩũru. Ndi ndirenda ũhoro wacio. Ngoragwo ngĩrora ngari icio na Mũbira. Na mũbira. Mũbira rĩ, Football. nĩ ũthomithagia maũndũ maingĩ mũno. For one, I learned this: the speed of the ball and the speed of the runner. Ũyũ ũrũmĩrĩire mũbira rĩ, athiĩte na kũ nena guo. Number two, nĩ mũrũmĩrĩre nĩ gĩkundi kĩa andũ kĩrĩa kĩrenda aremwo nĩ kũhũra mũnyamũ ũrĩa kũhũra ũingĩre. Mũnyamũ ũyũ ũingĩre. Nake nĩ mũndũ mũũgĩ mũno, amenya nĩwe mũmake na ikaraga akĩroraga gũtirĩ mũndũ wa mũbira wari wa maitho ma mbere. Aca. Ũkorwo wĩ thĩna ona wahana nduthi ũũ. Wĩna thĩna. Wĩna thĩna wa ũtũũro waku nginya tene, ikara ta andũ a mũbira. Ũkĩro- Ũgarũrũka, na nĩwe wĩnaguo na mũthiĩte ihenya, no nĩ ũrarora ũkarora ũkona harĩa Teresa Karĩ rĩ, gũtirĩ mũndũ ũkamakĩte. Ũgaikia. Ũgagaikĩria nako no karakuona kaira tunyua ndĩ ũguo Gagacokia. Gagacokia gakahũrĩra igũrũ, kumbe gagĩcũthio harĩa mbere biũ mwana wakona gakona nĩho Sweet Master arĩ. Akahũrĩrwo rĩu mũraihu ndwagĩtiga andũ thĩ. Haaland. Nake ũrĩa nake Sweet Master akano harĩa ngũru-inĩ nĩho Baby Top arĩ, akaigua aikĩrie Baby Top, nake Baby Top na henda arĩa marasta. Bwam! Mũkona rasta ciĩhumbĩrĩte nginya gũkũ agĩka ũũ. Ĩ thĩinĩ. Nĩamĩeheria. Kana nĩamĩingĩria. Yeah, simple. Maitho nĩ maikare makĩroraga mwena ũyũ na ũyũ, kwendwo-inĩ, kũhenio-inĩ, gũtĩo-inĩ, kũnyarirwo-inĩ. Ta ithuĩ twĩtagwo pastor, baba, baba baskofu, bishop wakwa, tũtũirio ũrimũ-inĩ ũcio, ujinga wa kimataifa. Ngwendete, ngwĩkagĩra, niĩ ngwendete nginya gũgũtarĩra. Ũrandi haya basi nĩ ũnyendete, twĩkĩte atĩa nawe? Yani ndũngĩtara, ndũngĩtara, wena ngatho ndũrĩ, ũhana Elibo. Twĩkĩte atĩa nawe? Ndũngĩtara marĩa twĩkĩire kĩgumo. Ndũngĩririkana thĩka. Kotataraga, ndũrĩ ũguo, ndũrĩ ngatho ona Mũcirika. Rĩu rĩ, ũrĩka atĩa? Acirika acio nĩ magire arũme mũno. Acirika aya mwĩtoko wa dada. Atĩ nĩkĩo ũtatwĩkagĩra. Kakũ kwendagĩrwo kĩ? Mũndũ akũhũra ngari haha kũroria na roko mũgĩcoka kwĩra nĩ tũkwaria mĩkĩrumba. Ume hau ũkĩre wĩikagia moko. Na kuandĩka Uma message. mathiko. Na kuandĩka message. Yani hata huwezi kunibaia hata sapa. Hata nipelekea mtoto kitu. Ni ngari nĩ ĩkũrire. Ũhe agakĩrigwo atĩrĩrĩ, kaĩ wĩ ũgũkuĩte? Tondũ nĩuma mathiko rĩ, we uma mũkuũ. Nĩwe ũkũrĩhagĩra andũ arĩa makuma mathiko mau mũcara. Rĩu arũme magatuĩka nĩ oru, tondũ wa hihi handũ hanini akĩhũthĩkire. Handũ o hanini njĩra-inĩ, na nĩ njĩra-inĩ, ono handũ hangĩtonywo. Ndũyũ ona Maria na Yusufu no gwetha methire handũ makĩona mũharatĩ. No, magĩka ũndũ. Noguo. Na mwana akĩoneka. Ona no ũkorwo ũthiĩte ũguo ũrorete na ngomu. O ũguo rĩngĩ mwĩna mũndũ ũguo muone o handũ. Rĩu wena handũ harĩa nĩ mũrakena, no we wĩna mathabu maku. Nĩ gũkena mũrakena, no nĩ ũratara. 1, 2, 3. Tara mau nĩ mana. Mũkenjia kumĩra rĩu yani ona ndĩrona tarĩ ũndũ ndeka. Ndũngĩona tarĩ ũndũ ndagwĩkĩra. Ũrĩkũ rĩu? Ũrĩkũ? Mũthemba ta ũcio mũndũ agĩrĩirwo kũiga ndume mũciĩ igĩre nyina ndume mũciĩ haicage ng'ombe itũra ĩtagĩrwo na marũgĩra igĩra kwa wa kũrĩhia arũme gũkũ rĩ igĩra nyũkwa ndegwa ndegwa mũciĩ no mwĩre ndegwa rĩu nĩ 300 irũgĩra no mũgũrĩre notebook iria cia wakĩoi ĩni cia wakĩoi mũndũ wa nau hanyu we menye na mũringĩrĩria andũ na hau kũiga nyamũ ringĩrĩria arĩmi na hau ya mĩtambo-inĩ ũkera andũ a area ya Kĩrumba maige nyamũ maige itume mori waiga itume ndume ndĩakĩaga wĩra yaku maige mori yes ĩkarehagwo hau Kĩrumba kandĩka mau na matatũ na no nginya mathirũkanie nayo ndakaiywo gũthirũkania ndaka ona ũngĩhũrwo thimũ ndũkoe ũrute baba wanyu wega baba wĩra ũyũ wanjia ona thimũ ndũkoe hau hau nĩho mũndũ aiyagĩrwo rĩu akandĩka matatũ nĩ rĩmwe magathirũkanagia na ng'ombe ũguo akona nĩme hihi ti ũka one rora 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 ũka ithaa mose tũtigakaranie rora rora acio nĩ matatũ mau nĩ matatũ nĩndakĩona rĩngĩ kauga nĩ ora rora nĩwona ya kũgwatia nĩ gũcoka na mau magũcoka ndikũrĩha no nginya ũrĩhe no angĩkorwo ti ndegwa ĩkũrĩa gĩcagi na nĩ nyamũ nĩ ĩrathũkũma rĩ sweet master na nĩ mũndũrũme rĩ aingĩragia kĩ no kũrĩo nĩwe ũrĩagwo ũkũrwe na ũkũrwe hapana wewe unashindwa na ng'ombe unashindwa na ng'ombe Kirito nĩ ndegwa ng'ombe ciero ciĩ moko igũrũ ũkoyaga nĩ gũcindwo nĩ ndegwa nĩkĩo ndahonokire wĩra wa tũhũ ngĩũrĩra ndũgataragĩrwo ona kĩo ndũgataragĩrwo no no inyuĩ atari ĩtũhana tũhotete kũmwĩthema ũguo tũkĩhokaga Ngai tũratara nĩ ũgũtarĩrwo mũndũ eraga mũndũ akĩanjũke umĩte kuonaga thimũ halo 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 ũkamba gũtindĩka ngari ndĩkarurume aigue mũndũ atindĩka nginya na thutha atindĩkaga nginya na thutha ũũ akĩhoyaga Ngai Ngai wa maithe maitũ Ngai atindĩkĩte ũguo yeherere kũrĩa mwarĩ wa ithe witũ arĩ yakinya makinyĩte 10 akagarũrũka athithinĩte arutĩte icoka gũkũ atindĩkĩte ngari akagĩa nyondo cia na thutha ena rũnyondo haha atĩ nĩ muscles ndagatarĩrwo nĩ ũrĩa gathĩte akagĩa rũnyondo rwa mũgongo aingĩra ngari akerira nĩkĩ ngwĩthiĩte gwĩka ora kũmithia ngoma ciothe ngoma ĩno no ngaimire gwitũ no ngoma nĩonagĩrwo rĩu rĩ nature ĩrutagĩra andũ mawĩra moru no menye nĩ bani acio marakena rĩ mekumĩte gũthikwo mwe wao ĩ no ũcio ti ũndũ wa kũmarĩria ũcio ti ũndũ mauma morning ta rĩu mĩtombo nĩguo tũkwendete ta rĩu he mũthuri wĩ haha wanyandĩkĩrwo rĩu wĩtagwo Ikanyi anjĩra ngwĩre andũ arĩa makwendete nĩ aingĩ mũno ũtoĩ na anjĩra ngwĩre ndũkamakagio nĩ arĩa anini tu magũthũire ngũkũingĩre ka message kau etagwo Ikanyi kũrĩa Massachusetts mũthuri wa mũramata wakwa mĩaka ta 20 thank you so much rĩu rĩ ngũkwĩraga atĩrĩrĩ aya maumire morning kaũndũ ndaririkana leo leta namba ya sadaka. Tukipeana namba ya sadaka inasemekanaga hata mtoi sadaka ewe ya padre tuhe namba ya thimu 0700 0700 65 hapo 65 95 95 54 54 no ngenda gutarwo na kwaririo na kurungwo mageca 0700 65 95 54 ndigũkũnũha Nancy arĩa maraiga sadaka 0700 65 95 54 andũ acio nĩ ega mũno nĩ mangĩheana sadaka ĩyo nĩ wega gũkĩra Ngai amĩrathime gũkĩra kũkĩnjangĩra ngĩtwarwo India. Oh yes. Mase Blessing arauga mũcokere namba 0 Israel 0700 0700 ona baki ya Boston 0700 65 95 54 0700 65 95 54 ndagĩka ĩmwe tũguthũke hau mũndũ gwĩtwo Sweet Master. Yes. Tũgũthiĩ ibuku rĩa Matthew 23. Matthew 23 twĩna ndagĩka 8. Ah, rĩu icio nyanya nĩ home stretch yakwa. Yes. No mũthuri ũrĩa ũkaga no Nawe nginya thimũ ĩno ndĩmũtunyie. wĩkĩre silent. Nĩ ĩno nĩ ĩno. Nĩ ĩno ĩ. Nĩ message. Ĩyo ĩkagwo Nĩ mũhothi. Ĩkagwo kuo thimũ ĩno rĩ. Ĩ. Nĩyo ĩkoragwo kũnjĩra he mũndũ ũkuhĩrĩirie ngari yakwa. Na aroneka tarĩ crash. Nĩyo ĩnyonagia hena crash. Umĩre wa mbere. Rĩu kuma hau ngumĩre ĩno. Ĩyo nĩ ona rĩu no ngwĩre Jackie harĩa. Tumepini na around. Autokomokora stairs-inĩ. Ĩ. Tumepin hiyo namba 0700 65 95 54. We've pinned. Negũkũrehera gĩtahi witũ 0700 65 95 54. Yeah. We ndũgatindĩre maũndũ maingĩ werora gĩtahi. Werora gĩtahi. Angaria James Maina. James Maina hau. Gĩtahi wa ngari. Yes. Rĩu rĩ. Yes. Reke hutia haha tu tondũ mbegũ ĩno yora. Yes. No yage gũka ũrĩa ĩgũkĩte. Jackie Wareire nĩ araikia tũmĩtheko. Jackie. We ũikie mĩtheko na ũikie mũhothi. Bata ndagakorwo kuhĩrĩirie ngari. Ndũgakuhĩrĩrie ngari nĩ ĩragũ sense. Ĩra sense ĩrĩ o haha. Nĩ ĩra sense na nĩ mahĩtia manene. Rĩu baby top rĩ. Yes. Maica maya ndakũra metagwo nature. Niĩ ndirĩ mwega namo. Nĩguo. I fight like any other true human being. Andũ matiũĩ maũndũ marĩa mahũragĩra kũnjũria gwakwa kũhana mũtumia areka mũthuri areka matuaga gwakwa gũtirĩ. Na nĩ njigua ruo rũingĩ mũno tondũ no hĩndĩ ngũkoretwo ndenda gũthondeka mama. Na we nĩ ũmũĩ nĩ mũndũ mũhoreri mũno no nĩ arĩ funjo. Yes. No nĩwe mũno we nĩwe ũikaragĩrwo mũno we nĩ umekaliwa ile mbaya na we nĩ ũkũmenya ũrĩa ũgwĩka wanyona haha ona ũmũthĩ no kũũra njũrire. Aiya. Atĩ kwĩhonokio gwaku nĩ gũtwara arutwo 50. Yes. Thukuru. Thukuru wa Topaz. Akorwo ti ũguo rĩ. Acio nĩ magũka. Atĩ akorwo ti ũguo ũcokie mũthuri wene. Mũthuri wakwa wa magetha. Mũthuri wakwa wa magetha. Arĩa tũrekere o mathaa merĩ. Tũrekere. Arĩa tũkirĩrĩrie tũhũrane na kĩnyamũ gĩkĩ. Akĩrĩ guo. Rĩu rĩ. Atĩ ũrahũrwo nĩ acirika. Mathĩna ma kwao. Mathĩna ma kwao. Nginya matuaga we. Nginya mũndũ atĩ ndirĩ mũtu nginya rĩngĩ gwaku we wĩ pastor. I'm talking on behalf of all pastors. Yes. They go through this hell. Na ashika mwarĩgĩa ihu nĩ mokaga gũkwĩra mũtungatĩri gwoka kwĩna gathĩna mwana wakwa nĩ mũritũ ngwĩka atĩa weta mũtungatĩri ũgĩteithio nĩ Ngai ũrĩa ũkũhanda kesi ĩyo. We wĩ mũtungatĩri ũngĩmenyekana nĩ ũrĩ na ihu na mũndũ we nĩ ũkũrĩo nĩ ngoma iho we mũtungatĩri ũkanyita ng'ondu ũkarĩa na to kũrĩa tu nĩ nginya ihu. Na ngacoka ndakiuga kwĩna manĩrĩra ma pregnancy fear. Yes. Kore St. Bridget Hospital. Na matorona kuu. Yes. All the eaten people should be welfare. The welfare pregnancy. At the St. Bridget Hospital. At welfare till the welfare. Yes. Yes. Early in the morning. Tutirenda kumenya mwana no wao. Ciana icio turenda icio ciĩ pregnantiasis. Mathĩna no marĩa. Ũthiaga kwamũra kana kanitha wakoya tondũ wĩ mũthĩnjĩri Ngai no nginya ũkamũkĩra ũgagĩkarora nĩgetha ũkarathime. Kona andũ mekĩte nginya ũũ. Nginya mũndũ ambararĩtie ũguo. Karigwo nĩ kĩara ndakĩgĩre. Nĩ kĩara ararora kantu hanaine. Ararora kantu hanaine. Kau kahana mũtungata. Nja haho. Kana handũ ũtarĩ eyona. Aya mahana na biũ niĩ hakwa ndirĩ ndona. Acio nĩ acirika. Kana riora. Rĩu Tracy nĩ mũrata wakwa big. Yes. Mwena wa Njerere. Kanitha rĩrĩa ngĩcera ndangĩinũka no nginya tũkĩgere mũciĩ akĩrĩa kagũkũ. Rĩu ũcio nĩ ũhoro ũngĩ. Auma na kadudu kaigana ũũ. Kadudu. Thikũ ici arathiĩ na tũdudu. Nĩ atigĩte maya manene. Ma V8. Auma na kadudu kau. Ona gatinauga rĩtwa keũconokaga biũ. Na kerwo kageithanie karorire thĩ ũguo nĩ ũndũ wa thoni. Ngomanĩkaga mũndũ ũguo. Mweyoneire akĩanĩkwo. Bishop ũcio wanyu. Irĩko ciona caitani nĩ cianĩkirwo. Ngoma ndairĩ irĩko. Ngoma ndarĩ irĩko. Ii amwanĩka wega. Atĩ no hota kwaria. Atĩ kairĩtu kau Atĩ kaigana atĩa? Atĩ kadudu. Ii ona bishop ndarĩ itherũ kadudu. Ona kaingĩ kĩthiĩ toro gatirana tarĩ rĩngĩ kũiga mwana ũrĩrĩ. Manĩkwo nĩ ngoma. Igathondekwo ndeto. But ĩyo nĩyo life. Yeah. Tũgera no nginya tũrĩmenana tũhĩtanie ũnjethe ndiranyitĩka na thimũ ngwethe ndiranyitĩka angĩ makũrume nawe marume angĩ manume na niĩ ndĩmarume ti atĩ nowe ũrumanaga niĩ harĩ ũmwe ndĩraikarĩire mũno ona ndĩreciragia nĩ egũgĩtũma aya magĩtũmagĩra andũ ndĩrararia no ngĩmetereire niĩ nĩharĩrĩirie kĩhurũko matu-inĩ. Ona nĩ ũrumanĩte mũno. Ũretanire atĩa? Ndĩ mũrumanĩre wakwa ti kũrumana kwa marĩtwa gwakwa nĩ insults. Niĩ we nĩ marĩtwa rĩu mwenyewe. We na program. We na program njũru. No gũtirĩ nyamũ ĩtarĩ indo iria ĩgitagĩra nacio. Athuri kamwe rĩ kũrĩa Arizona githĩ ndũĩ matirĩ ngari aingĩ na kwa andũ akũrũ he gathuri gathiaga na mbarathi kũnyua kamĩohete rĩ nja ya kĩrabu na makoragwo makĩte na mahĩ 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 mahuti maya mathondekagwo hĩ na ma ng'ombe thingira wakĩtwo na hĩ. Rĩu gathuri kanyua gakiuma nja karenda kũinũka gakĩaga mbarathi agĩcoka hau gagĩtia cuba akiuga mbarathi yakwa nĩ yaga ndĩrĩ haha no nĩ ngwenda kuga mbarathi ĩyo ndanina ĩno cuba ĩtacokete nĩ ngwĩka ũrĩa ndekire Australia. Na nĩ ndaugĩte ndigacokera no rĩu nĩ ngũcokera ũrĩa ndekire na gũtirĩ ngathĩti ĩkwandĩka na mũkaigua no hĩndĩ mũgakinya na Australia ndekĩte atĩa. Gagĩkunda rĩa mbere gakĩnina cuba gakiuma nja gagĩkora bunda yakwa harĩa ĩ njohe. Rĩu nĩwona kwĩ njĩra cia kũgera to nginya ũrumane. Ori no utice. No utice. Athuri kau kangĩahũrire ũ. Kangĩahũrire. Nĩ gũtica. Gũtica. Wega biũ. Eka ũguo ĩ mũthuri ũcio ndĩmwĩrire hingũrĩre maandĩko mau nĩgetha tweherere mũthuri. Ena ndagĩka ĩmwe. Yes. Matthew 23:27. Oh, 23:27. Yes. Atĩ kaĩ Mathayo 23:27 kaĩ mũrĩ na haro-ĩ inyuĩ andĩki marũa na afarisai hinga ici nĩ gũkorwo mũhanene na mbĩrĩra cierũhĩtio na mũnyũ iria cionagwo irĩ thaka na igũrũ no thĩinĩ ciyũrĩte mahĩndĩ na andũ akuũ na gĩko kĩa mĩthemba yothe na gĩko kĩa mĩthemba yothe. Nĩ weyo 27 28 na no to ũguo ona inyuĩ muonagwo na igũrũ mũrĩ athingu no thĩinĩ mũiyũrĩtwo nĩ ũhinga na waganu. Thank you. Yeah, no, nature. Yes. That's what I wanted to conclude. That is my final touch. Yes. Andũ aya harĩ ũyũ ũraria nĩ Mathayo quoting verbatim. Yes. Ũrĩa Kristo we mwene augire. Yes. Wewe baby top ndĩrerirwo nĩ mũirĩtu mũrata wakwa atĩ wĩtagwo Mathaheni. Yes. Ndĩrerirwo atĩrĩrĩ niĩ nĩkĩ ũtarĩ wanjĩra ũguo ndĩrageria gwĩtara guo heni akorwo na heni cigana akorwo na Tracy na nĩ akoragwo na heni ingĩ ĩtagwo City Master na mũthikĩrĩria na mũthikĩrĩria na mũthikabu na rĩu ndĩrakorwo ndĩ heni na ndegwa njirũ no heni ndĩrona we wĩna ũrĩithi mũnene mũno no ũcio nĩ ũtonga mũnene mũno gũkorwo ũhana ũguo. Na Bibilia ĩrauga atĩrĩrĩ kũrĩ andũ atĩ makoragwo mahana ta mbĩrĩra ĩrĩa ĩkorogagwo ĩkahakwo rangi wa mwerũ white igũrũ. Mwathani akĩenda gũthiĩ deep akiuga no kĩrĩa gĩ thĩinĩ rĩ nĩ nyama buthu na mahĩndĩ mabuthu nĩ kũndũ gũtangĩikarĩka nĩ kũbuthu. Akĩcoka akĩmera atĩrĩrĩ ngerekano ĩyo ndamũhe na mbĩrĩra buthu ng'emie igũrũ rĩ nĩ inyuĩ hinga ici ithuĩ tũngĩtana ũguo ũguo tũrumane ũguo ithuĩ tũrogwo tũtira honoku. Mwathani tire mwĩtanire hinga nginya nĩetire Herode mbwe na Isaya nĩetĩte andũ ngui nĩ gũkorwo kamũkorokete inyuĩ ta ngui kwanja mbĩtaga meta magui maya. They are there, we have them. Andũ oru thĩinĩ atĩ ũkĩnyona hana mbĩrĩra gũthakara atĩ nona thĩinĩ rĩ inya kwanja Bible ĩgĩthũngĩra ũguo wega mũno but inside you are full of hypocrisy and lawlessness. Yes. Wĩ mũndũ ũiyũirwo kwaga gũtĩĩa watho ona wa nature ona wa Ngai, tondũ gũikara haha ũtege mũndũ rĩ, ũcio ti ngoma. Ũmũrage. Mau nĩ maũndũ marĩa mekagwo naturally. Yes. No magacoka makaritũhio atĩ wĩ thibitarĩ ta harĩa wangoraga, guoko gũtikĩrĩ haha, Yes. ndawa ndĩkĩrĩ harĩa, ũngĩũka ũtukũ rĩ, ithuĩ to ndawa yaku kuongerera harĩ ĩrĩa Yes, yes. na umire mũrango ũcio, no ũkamenya ndoragwo kũu. Githĩ ndagĩtarĩ matigakiuga nĩ aratoririo na mwĩrĩ arahotirwo nĩ mwĩrĩ, aingĩ makwa moragĩtwo nĩ angĩ. You may find me so down, rĩngĩ ona ndirenda kuoya thimũ icio tondũ nĩ njikarĩte na andũ akuo mekĩrĩte nguo cia white, but I'm living with dead people. Yes. Ũrorwo gũkũ we ũkehũrithania ũkĩrutaga wĩra, but you are living with dead people. Right. Because if your life is not progressing, Yes. it is not growing, then watch out, you might be in a certain grave. Wow. Na mbĩrĩra ici no tũcihumbũrie mũno. Mũthuri ũyũ angĩinũka oke gũkũ thaa 9, mũthuri ũyũ Dan. oke thaa 9, Tũhumbũrie mbĩrĩra ici. Tũhumbũrie mbĩrĩra ici, no tondũ no tũtikariganĩrwo no ithuĩ rĩ, Dani no agatũhe ihinda rĩngĩ. Yes. Tuesday nĩ tũgato, and I promise you, Yes. kwĩna maũndũ marekĩka in my life and some changes cia gĩkanitha na atĩa, nĩ tũraka mĩthingi ĩngĩ. We are strengthening the church to be a structured church. Yes. Ti kanitha wa family, nĩ kanitha wa andũ othe, kanitha ũkũrichi kona ciothe. Yes. So I am busy doing so. Right. Hamwe na bishop witũ mwerũ, Bishop Bishop Mwangi Mwangi Wanjiru. Zakayo. Eh. Right. Now we are calling him Mwangi Wanjiru na Zakayo no rĩega. But ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, nĩ andũ kana mana gũthekia, give you a smile, no nĩ data yaku mekwendaga kũngania. Mama. Nĩ igana makũheaga thimũ, no nĩ data yaku ũrenda kũngania. Right. Nĩ acio metagĩrĩra ũmere boyfriend yaku no Manĩke. girlfriend yaku no nĩgetha rũciũ Mahĩtũke manĩrĩre. nake. Aya ũrateithia na waigua tu nĩ wehĩkwo nĩ mwana na wanyitĩka wĩ nyũmba na wathikĩrĩria ndagĩka, ndũngĩkorwo wakinya Kenyatta, ndũngĩkorwo wakinya thibitarĩ. Rĩ mũndũ ĩtaga neighbor ĩta wagacĩni, wagacĩni agagĩũka nĩ anĩgĩciarĩte hihi twĩrĩ tũtatũ, agagĩgũteithia ũndũ ũtegũtonya in danger. Yes. Kaba mũkĩrĩkagĩrĩ thibitarĩ na nĩ eka wega mũno. Mũtumia ũcio wagacĩni nĩ mwega, no mwauma thibitarĩ agũtiga rĩu kũu. Yes. Ũkiuma thibitarĩ wena kana, ndeto iria ũgakora ciaku kũu kũu mũikaraga kũu, kaba wagacĩni ũcio atangĩokire, tondũ nĩ wakora athũkĩtie nginya house girls cia broti yothe. Kĩongo. Kĩongo. Ye nina nĩrona nĩ ngĩreire toro yagĩtirwo nĩ wakĩruba atindĩkĩtwo nĩ ndeto ĩ he mwana ndĩramũkorire ha Agĩciara. Agĩciara mwana ndĩramũkorire ha kũgoro kwĩ ha Kwĩ haha. Niĩ ona ndirĩ ndona ũguo. Ũcio mwana onakwa nĩ egũtũra egũtũria mũthemba wa nyamũ ĩtarĩ yoneka. Mau nĩ marĩa marathĩtwo ndinoca nĩ cianjia gũcoka, no nĩ ndinoca iniũrũ rĩ, ĩ mwana ũcio iniũrũ tũrĩ ngĩmũhura rĩ, iniũrũ nĩ ta bedsitter, iniũrũ nĩ ta bedsitter ĩyo ciarire bedsitter iniũrũ takĩrumba atĩ mũgana mũthaka ũũ. Isioro rĩ. Mũtitiga oke oke tiga muone ona ndiũ kana nĩkwĩre hena itĩ, tondũ ona na kũrĩa kũrĩa tũthiaga thigũkũ Valley View, Valley View Hotel kũu rĩ, kũu no thirikari ĩingĩrĩire, no kũu kũranĩ ndĩ thirikari nĩ ũndũ wa gĩtinga kĩrĩa gĩa guoko na kũhihinya na gĩa kũhihinya nĩgetha gũgĩcoke. Kĩmandi. Kĩmandi Tũinũke. na excavator. Tũinũke. Ũcio niĩ na ndĩramakire akiuga mũthuri wake akoragwo kũu rĩ, mũthuri wake no nĩ ahakwo maĩ ma baraka. Ũcio nĩ mũthuri ũtetwo gĩcunjĩ kĩa 99.4 hau atingĩcokeka mũndũ. We nĩ egũka na mwana, mwana nĩ egũkĩonga no mwana ũcio ũngĩ ithe wake. Tũinũke. Ithe wa kana kau nĩ ũgũkĩona thĩna ũcio nĩ egũteithio kũu kwa pregnant affair kana heo Spencer akĩgunĩke. Andũ maya nĩ ma Ngai. Nĩguo ndakwĩra ũmũthĩ nature nĩyo tũturagia, ũpushwo kana ũpush kana mũcomply, ĩngĩkuhĩrĩria ndũrĩanagĩrĩra ũkĩaria, ĩngĩraihĩrĩria nĩ ũgũteng'era mũno kũmĩkinyĩra. Ũgũteng'era mũno gũkinya rĩu kaba kwĩyũmia. Ndeto nyingĩ. See you. Ũngĩthiĩ ũikare othe o handũ ũguo igue nĩ ciaku iria igũrũ cokero bishofu reke ngwĩra wamuona hatirĩ wĩra ũkoragwo hau no magego.